Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama mbunge Muthee Kiengei na Gatonye wa Mbũgua magĩũkĩrĩrwo live live in Kenya's parliament na gũkorwo makĩmũrĩkwo mũno na kwĩrwo nĩ mahenia wananchi live on air, na thutha ũcio gũcũngĩrĩria Muthee Kiengei onake kũingĩra mĩtambo-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ na gũkorwo akĩ address ndeto ĩno na gwĩtetera mũno thutha wa gũkorwo magĩtwo andũ matarĩ athomu atĩ illiterate presenters maraheana information atĩ ĩtakinyanĩire na gũkorwo makĩhenia na kũ mislead a Kenya. Na Kiengei agĩkorwo akiuga ke ndegũkira. He must address this matter, he must address the politician who stood in parliament na gũkorwo akĩmokerera na kũma-attack mena Gatonye wa Mbũgua, na ona nginya akĩra Gatonye wa Mbũgua tondũ politician ũyũ nĩ wa kwao, nĩ wa constituency ya kũrĩa Gatonye wa Mbũgua aumĩte Kikuyu. Agĩkĩra Gatonye ke ndagakorwo akĩaria, ndakarie tondũ he may need this politician, nĩ mũndũ ũmũrepresentagi, nĩ mũndũ angĩkorwo agĩbatara services ciake, koguo ndegwĩtĩkĩra Gatonye akorwo agĩcokeria politician ũyũ, ke nĩwe ũgũkorwo akĩmũcokeria. Na koguo Kiengei akĩoya microphone na gũkorwo akĩmũ address live live on air, agĩkĩmwĩra ciugo nditũ mũno na oho gũkorwo akĩmũcokeria nĩkĩo gũkorwo akĩmeta andũ matarĩ athomu, na ona nginya agĩthaka mĩario ya ũrĩa marakorirwo magĩũkĩrĩrwo mbunge, na nĩguo acoka gũkorwo akĩmũcokeria ũũ arĩ gũkũrahanaga mbunge na ũrĩa Kiengei akorirwo akĩmũcokeria. Na thutha ũcio a Kenya macokaga onao kwĩyumĩria in large numbers, aingĩ ao makĩonania gũkenio kwao nĩ response ya Muthee Kiengei ona nginya Gatonye wa Mbũgua after they were attacked in parliament. Ũtanamba gũthiĩ mũno rĩ, nĩ tũrarĩrĩirwo mbunge ya gĩbũrũri. Tũrĩ andũ a bata twĩ nawe. Aya. Ngwĩraga ndũkanehũthie mũrũ wa Mbũgua na ndũkanemene. He mũndũ mũthomu mũno ũroire mathaa make mothe mbunge kwaria ũhoro witũ. Mondora hau nĩ ndakũrehera mĩario. Mondora hau. Oh. Mondora hau wĩigue nĩ twarĩrĩirio niĩ nawe. I had occasion this morning, Honorable Speaker, to interact with a young Kenyan trader in Nyamakima, who told me that she was keenly listening, and I have no fear in mentioning the station because it's Kameme FM, Honorable Speaker. And this Kameme FM, a presenter who I actually know hails from my constituency and is illiterate, because he's a class 8 dropout who has no understanding of anything finance. And the presenter was misinforming the country and listeners on Kameme FM that this country has borrowed to the tune of 4.5 trillion in this financial year, Honorable Speaker. And you, a young trader in Nyamakima had the logic to decipher that if our budget is in the region of 3 point something trillion, there is no way the country would have borrowed 4.5 trillion within a period of 1 year. Honorable Speaker, that is why the National Treasury must ensure that these reports are brought to the House and to the Public Debt Committee on a timely basis. Because the moment these reports come to the House, they help to inform Kenyans on the right debt position of the country, so that we avoid situations where illiterate radio presenters like those ones in Kamehameha FM are misinforming Kenyans. Honorable Speaker, you would understand why a presenter, based on the ownership of Kameme FM, why a presenter would be intent on deliberately misinforming the country on the level of debt and the level of indebtedness that this current administration has gotten into, Honorable Speaker. Oh. Eh, Aya, nĩguo. Ndeto icio nĩ ndĩrona itikahĩtũke. Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, mũmbunge wa Kikuyu. Nĩwe mbunge wakwa. Mũmbunge waku na mũmbunge waku. Koguo nĩkĩo ngwĩciria mũndũ ũcio rero. Nĩ arakiugire Oimĩte kwa presenters a Kameme na makĩria we. Wa rũcinĩ gũtirĩ presenter ũngĩ wa rũcinĩ, of course nĩ Gatonye wa Mbũgua, na mũndũ umĩte constituency yake nĩ Gatonye. Wewe wa ũtukũ. Na niĩ njikaraga gwa Kĩng'ara nĩ ũndũ wa Rũirũ. We ũkinyĩte 80. Ĩĩ. Wa mbere, congratulations nĩ gwĩka KCPE. Ĩĩ, twekĩire kũrĩa secondary. Oh, okay. Ndikwenda ũcokerie mheshimiwa waku tondũ we nĩ ũrabatara ũtungata wake. Arĩ mheshimiwa waku wa kũrĩa Kikuyu constituency, no niĩ nĩ ngũcokeria mũmbunge wa Kikuyu tondũ niĩ njikaraga Ruiru. Ũguo korwo harĩ ũndũ ndĩrabatara ngũteithio nĩ mheshimiwa wa Ruiru. We Na niĩ tũkinyĩte iti tũtirĩ athomu. No nĩ kwenda kũrĩa mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria andũ aya matarĩ athomu. Nĩo mararĩa. Nĩo mararĩa Thaa ici. na nĩkĩo ũrokire kũmathikĩrĩria. Na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, for your information, andũ aya matarĩ athomu makinyire iti mathikagĩrĩrio nĩ andũ mirioni 5 o rũcinĩ, na nĩkĩo ũraire mweke wa gũthiĩ mbunge kũmarĩrĩria ona matarĩ athomu andũ acio ũre na thaa ici ũraria tũraria nawe nĩo me igũrũ andũ acio matarĩ athomu bũrũri wothe ũkirĩte ki. Ũthikĩrĩrie pointi cia kabara. Ũmathikĩrĩrie nginya Profesa Kemico nĩ ithuĩ araigua nginya we. Alumni wa Alliance. Alumni wa Alliance High School, cukuru mwega mũno. Tamaka nĩ ithuĩ ũthikĩrĩirie na mũthenya wa ira mbunge nĩ ũraugire atĩ ũrahũrĩirwo thimũ nĩ mwonjoria mũnini mũno wa Gĩkomba wa Nyamakĩma. Arakwĩra mathabu macio tweka Kameme matingĩranĩte nĩ maheni, hatirĩ mũndũ wakũhũrĩire tondũ nginya arĩa me gwaku mwĩrĩ waku wega thimũ gũtirĩ mũndũ wa Nyamakĩma ũrakũhũrĩire, macio nĩ maheni, nĩ ithuĩ ũrathikagĩrĩria. Na wa kerĩ, Kimani wa Ichung'wa, niĩ ndiũconoka ngĩkwĩra ciugo ici, nĩ tuonete ũrĩa ũnyaraire andũ arĩa mwetaga hustlers na mbere warĩ oho no kĩnyarara andũ a kũhata, na nĩ woigire na kanua gaku atĩ Ikonya, wĩra wa mheshimiwa Ikonya nĩ wa kũhata, ndabatiĩ kwaria ũndũ ũkoniĩ economy. Rĩu nĩ andũ a class 8 ũranyarara, kaĩ ũgĩthuragwo nĩa? Ndwamũkĩrire kura cia andũ a 80 wekĩrwo kura ciaku rĩ, ndaugire kura ciaku itinanio inyaganio wehererio cia andũ arĩa matarĩ athomu. Hihi nĩ kuga mũndũ wa class 8 angĩũka gũkwĩra nĩ mũhinyĩrĩrĩku, mũndũ ũcio ũtarĩ mũthomu wa Kikuyu constituency angĩkwĩra ena mathĩna ndũngĩigua, no ũthikĩrĩirie hihi mũndũ ũrĩa mwathomaga nake university kana mũndũ ũcio mũthomu mũno? Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ, mheshimiwa Ichung'wa, ngwenda gũkwĩra na mana kĩhoto, niĩ ndĩ mũtungatĩri na gũkwarĩria ndĩ ngathĩ-inĩ ya mũtungatĩri na mũmemerekia, ndũrabatara ndigiri kana gĩthũngũ kĩingĩ nĩgetha ũmenye wĩna thĩna. Nĩ ndigiri ĩrĩkũ ũrabatara kũmenya atĩ ũmũthĩ ngiri ndĩraihũria kĩondo supermarket? Nĩkĩ ũrabatara kũkorwo wĩna kĩo? Nĩ PhD ĩrĩkũ wĩnayo kũmenya atĩ waneana ngiri ũgũre kĩndũ supermarket ũgacokeria 10 kana werwo ciringi ona ndũkũneo woe thwiti? Ndũrabatara gĩthomo, mheshimiwa Ichung'wa, kũmenya andũ nĩ marakururio nĩ El Nino, kũmenya andũ a bũrũri ũyũ nĩ maragũra indo goro. Mheshimiwa Ichung'wa, nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũrabatara kuona gĩbaũ gĩa betũrũ maguta marauma ciringi 200 ma kĩndũ? Twĩre atĩrĩrĩ, mheshimiwa Ichung'wa, tũraririe ũhoro wa thirĩ ũrĩa ũkombetwo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ thirikari yanyu. Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ mwĩkĩrĩte ngirimiti cia ngombo kana mũtiĩkĩrĩte cia 2.3 trillion? Ũngĩka mathabu, mheshimiwa Ichung'wa, na ngũrie wega, ũraugire nĩ twahenania atĩ mbeca icio tũga itikombetwo in a span of one year, no ũma nĩ atĩrĩrĩ, ngombo ici nĩ ciĩkĩrĩtwo ngirimiti na ikanyaganio cioyo na mĩaka 3. Ũngĩoya ngombo ũmũthĩ, mheshimiwa Ichung'wa, na nĩ wendera kwarĩria we mũthomu biũ, rĩu ngwĩre na meciria ma mũndũ wa 80.